Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, magavana kuhitukira muikariri giti wa kanjuyo niwe Peter Munya ni marokereire thirikari makiuga iri na itanya ria kumagiria kuhuthira mbeca kuhitukira mutambo wa IFMIS ni undu wa githurano kinene kia mweri wa kanana. No kuringana na minister wa utamburukia wa mahinya Mwangi Kiunjuri, magavana ni magirirwo ni kumenya matire macindano-ini na thirikari nene, na uguo ndingimagiria mahuthire mbeca ni undu wa githurano. Kanwa ke matagatiaga akuga na tondu tigwe kuria aumanite na ndiro icio ararutire ko wega ni kwira andu ati mutambo wa thirikari ungigwa ugwagira ministry ciothe kuma thirikari nene na thirikari nini. Kugo ikoro hena thina wonekete wa mutambo kugwa na mutambo no ugwe na niki munene wa bururi na ithuĩ turi Jubilee tureraga andu a Kenya no nginya gukorwo na mubango wa keri. Mwena-ini wake gavana wa Kiambu William Kabogo nioritie arunake marutire a Kenya wira handu-ini ha gukorwo makihuthira mahinda mao kuhura thirikari nene. Oigete thirikari cieri ciagirirwo ni gutungatira muingi na urumwe. Ithuĩ Kiambu tutire na thina ucio wa gukorwo tari macindano ma gatagati ga thirikari nene na ithuĩ wira witu ni gu complement each other na gukuria bururi na bururi gukuria ati mabara na rami me maiki kana mathibitari. Bururi ni gukuria mundu. How comfortable are Kenyans? Kenya maraigua bururi wao githi na njira riku? 3, 2, 1. Akiaria hindi iria araruguririe mutambo wa kiriu wa kumenyithia muingi uria thirikari yake iraruta wira, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni araririkanirie magavana matire macindano-ini na thirikari nene na aramoria matumikire a Kenya. Miakena thutha wa gatiba njeru kurehe utamburukia wa mahinya matura-ini, thirikari cia matura ni ikoretwo igiyukirira thirikari nene ni undu wa uhuthiri wa mbeca, no riu a Kenya mari na mwihoko ati ngucanio ta ici ni iguthira hindi no a Kenya marorete guthie githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku Nairobi, njitagwo Kimemia wa Mwangi.